no njuge atiriri ni ona ni mwenyewe ndio igitumi okay kiajikara miaka enana tondu inaga nyimbo mwako mwananthu miaka iri ngai na album niguo no miaka enana irokira okay oyo gisiria ta mudu mogi ugiuga ni kiki tikwaga mbia ona tika kwari horo wa mbia No rege mudu ni akake ya go studio tondu ndari na financial finance Ti orona bia. Torona ige orera dwarea. Manya dete. Me sori mafansi ntodo a hiccups. Ndego. Dero jono odira. Ona ige orera dwarea. Manya dete. My governor and all that. Digi abi ya sio di studio. Nego. No diu yeye tumi ya kuaneki. Nato do chana raya kunde mirora kama nani? Muna fi wena do miri ya kuwa karamu dejili gai. Wena do miri ya kuwa. Nega ada mirora rivito wa Mombis TV goko niko wa Mombis na nigeto Mombi washira na tukuna goko niko tukumenyithagia maria mothe marahanika online. No before gumenyithitie no guhoyo tukaga go subscribe ko like no gagitigaga comment ya ko comment section ine nigetha tugagikoragwo tugikiaraniria nawe. Oho ndukariganirwo ni go turn on the notification bell nigakengere kaugaku nigetha hindi ciothe da upload video ukeragwo ati guku kwa Mombis TV gukire na video jero na tukena au subscribe ni toho utikiri kido ure urari hiyo kana ure kitina hiyo kana ukari hiyo kusubscribe ni toho na doage skipage ad nigeza tukwe kwa rogo tukikio na kido. Nari umwiro nerebito mudhinyo wa mudhe ni dito shigie Dennis Mutara ni mwini tuwe dete muno na ni mwini urari kore tuwa akire mitandao ini kwa hida inene na mudhinyo wa mudhe tuwe kwa tukio na atinegi negikorirwo wa ukiaria na agetiga mafans maingi na reactions different na nigwenda gukumenyithie maundu mamwe ma Maria Dennis Mutara agikorwo agikiuga interview ni iria gikorirwo agigikwo ni mundu ugugwitwo Simon K ni agikorirwo agikiuga ati ne riria kirwarire nugo gukoretwo na ndeto nyinge na akiririria miario iria yake aragio hindi yo ni urakiririkana akirwara ni kwarirwo ni kumire maundu maingi muno ati ni akudidio kindu gya gutahika Jesu ni ngiranirie na mihirega ni ngiranirie na ikundicira ciagitagwo ciagwatandae na maundu macio mothe Dennis Mutara ni akorirwo ni akorwo akimaririria na agikiuga ati gutiri undu osho agikoretwo akiingerana naguo na korwo agikana maundu macio mothe no akiuga ati we ndakiri mundu akuwete ni oheire andu othe na agathaitha nginya andu magikorwo magithie na mbere na kumuhoera acokererie no ni akiuga ati ni gukoretwo no ritu muno akienda gucokereria ati ndarahota gucokereria na agakirigwo niki no itanathie na mbere rekegurikanie ati thutha wa interview ikorwo igikwo ni mundu ugitwo Simon K mafans ni makorwo na reaction different na amwe magikorwo makihura Simon K muno ni gukorwo agigika interview iyo ya na Dennis Mutara ntondu ni aroneka video ini iyo ndakirika vita wega na ndagicokereirie wega na andu magikiuga ati mundu ugitwo Simon K ati ni besha ugikorogwo agigetha na njira yake mwena ni yake mwene ni gukiona nagukionania ati Dennis Mutara ona dakiri aragicokereria wega ona nyimbo ciake ni aragikorwo kigwa imwe ndarakiririkana no ahutirio agakihota kuririkana na agikorwo nginya agikiuga atiriri ati ikoretwo iri ihinda rĩa miaka enana riu atekukorwo akiruta nyimbo na ni arigitwo niki ni tondu ndaikaraga atarutite nyimbo na gakiugwa nginya ona ti mbeca ni akirigagwo niki
kuruta urutu wake wa nyimbo wagikorwo ugigithithi na gikorwo ati nginya ndarakihota kuruta nyimbo ndarakihota gugithie studio na ugo agikorwo agikiuga ati ndangiki promise nginya andu gucokereria gwake kwa winine ni tondu ni ararigwo niki kirathie na mbere ni tondu maundu make ati matiragithie wega na nima nima wake murora haria video ini yo ni ugukiona ati ndagicokereirie wega no ma fans gene magikoro magikena ni kumuona na magikoro makiuga glory to God agikoro ni arakihota kwaria ni aragikara the ni arakikira maundu ni urakiririkana hindi ri agikoreto agitwaro thibitari ni karango wa muraya ni tuonire Dennis akiri handi njuru muno na ndakihotaga nginya gugithie na andu magikinyitwo ni tha muno tondu hindi ndakimenyaga na tugikiona nginya mutumia wake ni agikorirwo nginya agikioneka thibitari-inĩ na agĩkĩoneka mbica-inĩ na nĩwe wagĩkoragwo agĩkĩrwo atĩ agĩkĩruta maũndũ maingĩ na agagĩtarĩria harĩa Dennis Mutara agĩkorirwo agĩkĩanjia gũtera ikinya na nĩ ũndũ wa kũmakania atĩ Dennis nĩ agĩkoretwo agĩkiuga atĩ andũ acio othe magĩkoretwo magĩkiuga atĩ nĩ aingĩranire na maũndũ ma gwatandae maũndũ atĩ anga makĩhana we nĩ agĩkorwo akiuga atĩ we ndagĩkuĩte mũndũ ngoro-inĩ na nĩ amoheire tene muno na akiuga ati mundu akamba ugitwiria ndeto before ugiciaretie na ni ndeto cikiri so contradictive tondu ni twagikoretwo tugikiuga ati mutumia wake nake ni agikoretwo agikiaria miario yagikorirwo ikikimakia andu ni kumirira na murimo wa Dennis na ugikorwo agigithiete thi ugu gukiumania na ohindire accident yake hanikire na ni gwa corona ndeto nyingi guko online ni tondu andu ni marakiuga ati mundu ugitwo Simokei ndegukegirwo ikorwo agika Dennis interview ni tondu ni aroneka ndagicokereirie wega na we mwenyewe ni aroneka nginya na ndakire na hinya wa ugikorwo nginya agigicokia ciuria maundu maingi ni arakioneka ni kuringiririo na macio mauma mawoni ma fans amwe arĩa magĩkorwo magĩkĩona interview na nĩ ma fans ma Dennis Mutara nĩ ũrakĩririkana hĩndĩ ĩrĩa arakĩrĩ thibitarĩ na aragĩkoretwo nginya agĩgĩtũmana nginya mwena ũyũ witũ wa YouTube andũ magĩkorwo makĩmũhe break na andũ magĩtige gũkĩmũgweta mũno nĩgetha akĩambe agĩkĩrikave na andũ marakĩmũhe time nĩ tondũ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa agĩkoretwo akiuma thibitarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Karangu nĩ tuonire atĩ gutigĩkoretwo na updates ciothe aragĩthiĩ na mbere no mũthenya ũmũthĩ rĩrĩa agĩkorwo agĩgĩkwo interview na agĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ mũno gũkũ online nĩ andũ nĩ magĩkorwo magĩkĩona amwe magakiuga nĩ agĩcokereirie na akĩrĩ sawa na angĩ magĩkorwo makiuga aheo time akĩambe akĩhone na magĩkomithia gĩko kĩu gĩgĩkirwo nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Simokei na mauga atĩ ndegũgĩkoretwo abataire nĩ gũgĩkorwo agĩka interview ĩyo nĩ gũkĩonania atĩ Dennis Mutara ndakĩrĩ aracokereria. Na niĩ ndakiuga ngĩkũhe updates cia interview ĩyo na maũndũ marĩa magĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na ngagĩkĩhoka atĩ nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere no tũgagĩkĩhoera Dennis agĩthiĩ na mbere na gũkĩrikava nĩgetha agĩkorwo agĩgĩcokereria na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũkĩmũhoera nĩ tondũ nĩ agĩkorwo nginya agĩkiuga hihi mũndũ ũngĩgĩkorwo rĩngĩ atũmĩtwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai ĩkĩmũkoniĩ agĩkorwo agĩkiuga no amũreach out na magĩkorwo makĩhoya na agĩkorwo agĩkĩmenya ũrĩa Ngai arenda nake na niĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngakiuga nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitanagĩra na ithuĩ wona video ĩno ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na ũtige comment yaku hau nĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe comment section-inĩ nĩ thengiũ.